Mubango wa uhandi mĩtĩ gĩcigo gĩa Kemunye kaunti-inĩ ya Kirinyaga wambĩrĩirie ũmũthĩ ũgĩtongorio nĩ Gavana Anne Waiguru. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa Gavana gũcera mũtitũ-inĩ ũcio na kuona ũrĩa ũthũkangĩte. Kwĩna mĩtĩ mĩtinangie mũno na in the middle no gũkora kwĩna iwanja na iwanja ici turerwa nĩ andũ ma forest gũcokia mĩtĩ ĩyo nĩ mĩaka 10 kana mĩaka 15. Kĩoneki kĩa Waiguru nĩ kũhanda mĩtĩ milioni 1 mĩaka 5 ĩgĩthira, agĩteithania na aikari a kũu na rũhonge rwa KFS nĩgetha macokio riri ũrĩa ũrarĩ ho. Ũthĩ turabanda mĩtĩ 1,000 aba ne wiki ĩno tũgũkorwo tũbandĩte 10,000 na tũgũthiĩ ũguo tũkinya 100,000 turenda kuona kana tũgũkinya mĩtĩ milioni 1 Kirinyaga County. Waiguru nĩ aroria CS wa marĩa maturigicĩirie Keriako Tobiko atigĩrĩre watho ũcio wa kũgiria ũtemi wa mĩtĩ nĩ waruta wĩra. Tutigwĩtĩkĩra mĩtĩ itũ ya Kirinyaga County etinio na forest turenda gũcokia mũtitũ witũ ũrĩa warĩ tene nĩ ũndũ warora rũĩ rwa Nyamindi ti ũrĩa wakoragwo twĩ ciana na warora rũĩ rwa Thimba onagu nĩ ũthiĩte thĩ mũno. Aikari nao nĩ marorio matigĩrĩre atĩ nĩ mathitanga arĩa makwagarara watho ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Kimani.